Mugomo wa arigitani utemeire thikũ 44 umuthi makirurungana mathaa matanyihiire matano muciĩ munene wa Nairobi gutetia thirikari ni kiria maugite ni kunira ritho mendekithia mao. Umuthi ni muthenya wa mbere kanjo ya magavana gwitikira kunanira njung'wa nao niguo kwarĩrĩria mendekithia maya. Makirurungana kuma wabici-inĩ cia ministry ogima wa mwĩrĩ nginyagia wabici-inĩ cia kanjo ya magavana maugite mucemanio wa umuthi ndunakorwo na umithio na no merĩgĩrĩire gukanacemania muthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. Hawataki tuweke numbers kwa sababu sisi tuko tumesema tuweke numbers. Hawataki hiyo jambo liongelewe kwa sababu wanasema ni wajibu wao kuajiri. Na sisi tumesema lazima watoe matamko juu ya hilo kwa sababu ni matumaini yetu kwamba kila mmoja ambaye ameenda shule na kasoma anahitaji kuajiriwa, na pia tuna uhaba mwingi wa maafisa tabibu nchini na tunataka serikali ichukue majukumu. Maugite okwaga gukorwo mathibitari-inĩ ni undu thingithĩtie uheani wa motungata ona rĩrĩ madagĩtarĩ macokereirie wĩra-inĩ. Oguo gũtirĩ ũrĩa tũngiuga atĩ services nĩ iracoka no mo tũtarĩho. Ithuĩ tũrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno in terms of gũthondeka andũ, kũdiagnose, kũheana ndawa, some of the surgeries na gukomia andu riria marakwo surgeries. Mucemanio uyu uria utabanirio mathaa ma kiroko magavana maugite ni meharĩrĩirie kwarĩrĩria mendekithia ma arigitani niguo gucokereria riri wa uruti wĩra wao ona gukorwo hari maundu matangiarĩrĩria maria makonie thirikari nene. This is a process that will be a give and take, where we give, where you take, where you give, we take, but at the end of it all, let us be guided by what Wazungu said, the end justifies the means. Now we can be able to set the parameters or which path do we have to walk through. Of course, we are cognizant to the fact that health is devolved. However, we still have remnants of issues that are operated or they are implemented from the national government. Arigitani aya maugite mamwe ma mendekithia mao ni kuongererwo kwa arigitani angi oro hamwe na kurihwo 15,000 ni kuruta wira urakuruhania na mogwati matiganite neo risk allowance guku kanjo ya magavana ikiuga irenda thikũ 60 niguo kwarĩrĩria weru uhoro wigie CBA. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa ni Waithĩra wa Nduati.